gutiri handu tathiaga ona kono kuingira mikawa-ini guthi gucigukeithia arata makwa. Faris Mũrĩithi Karani nĩ mũthuri ũkoragwo na wathe wa kuona kuma mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngĩcemania nake thutha wa gũkunyĩrwo atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na wathe wa kuona na wĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, aranjerekeria nginya harĩa arokaga oro mũthenya kwĩmathĩra. Arutaga wĩra wa gũtuma iratũ mwena ũyũ. Mũndũ ũtarĩ maitho agĩtuma iratũ nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo. Taine ũrĩa arakĩrania uthi wa iratũ ona atekũhĩtia. Kĩratũ kiuma kĩa mbũku kĩgacoka wega. Arĩkĩo kĩingĩ wĩra-inĩ wake atekuona kĩrĩa aratuma kana ũrĩa ũmũhete wĩra na nĩ wĩra athomeire. Kumanagia na bau rĩrarĩ maitho morio no ndatwarĩrio rehabilitation ngĩtarwo thutha wa mataro macio na kũrutwo guikara ndĩ nyiki ngĩrutwo kwĩrugĩra ngĩcoka ngĩtwarwo Machakos Blind Training Center for the Blind kũrĩa ndathire ngĩrutwo wĩra wa kũripea iratũ gwĩkĩra habusoro guthondeka gwĩkĩrĩra atumia ciondo nganangũ na wĩra wothe wa moko wa kwĩrĩmĩra ndĩ nyiki. Rĩrĩa ataratuma iratũ akoragwo agĩthoma. A person with any disability is entitled to be treated with dignity and respect. Gũthoma na gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ gatiba ĩrĩa yandĩkĩtwo gũthomwo nĩ andũ mena wathe wa maitho. Or other appropriate means of communications and to access materials and devices to overcome constraints. Arathoma gatiba ta mũndũ wĩna maitho. Article 54 ikuga atĩrĩrĩ, a person with any disability is entitled to be treated with dignity and respect and to be addressed and referred to in a manner that is not demeaning. Areka ũguo tondũ nĩ akoragwo na wĩra ũngĩ arutaga, wĩra wa gũthomithia mũingĩ maũndũ ma watho na mũno maũndũ makonainie na andũ mena wathe. Bata wa civic education ukoragwo tarĩ tondũ rĩrĩa twahĩtũkirie gatiba andũ aingĩ mateana matiũĩ yahĩtũkirio yake. Rĩu abo ũguo thĩinĩ wa gatiba nĩ bakoragwo nĩ iboto cia andũ arĩa mena disability. Na rĩu nĩ transcribe ĩno into Mburero. Rĩu aba rĩu ndathoma ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa right ya andũ arĩa mena mawathe yonekaga thĩinĩ wa gatiba kĩrĩa article 54 iyo niyo yaragia ũhoro wa andũ arĩa mena wathe. Society twĩkaga ũguo rĩrĩa tũrathiĩ gũthomithia tuthomithagia nginya arĩa matena disability na ũrĩa mangĩikara na andũ acio mena disability. Wathe ũyũ ndaciarirwo naguo na wamũnyita no gũtua atuire itua rĩa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No mwaka wa 1969 nĩ ndagwĩte na ngari ĩrĩa ĩgucagio nĩ bunda ngĩgũthwo aba ũguo. Rĩu rĩrĩa ndagũthirwo aba thutha wa mĩaka 6 kĩongo gĩkĩambĩrĩria kũimba mwena ũyũ. Rĩu kĩambĩrĩria kũimba nĩ ndathire thibitarĩ ndabũrwo mbica ngĩkorwo rĩu aba ũguo be thakame yamatire nyama-inĩ. Ndagĩtarĩ mamĩtaga space occupying lesion. Rĩu ndathi Kenyatta 1979 nĩrĩo rĩu ndagĩtarĩ augire wona mũndũ yathĩnjwo maitho no makora na acoke atũre na thĩna wa meciria. No aga gũthĩnjwo
no maitho makora acoke ature na meciria mega ndokirire ngikora ndirona na gutekindo ndirona no kuma bau na rero riu kuriyo ni muto gukithira ndacoka thibitari ngiro riu njikare uguo nditekuona no meciria ni marikorago mega kuma riu 1985 nginya umuthi ndina miaka 34 riu ona ni nyonaga niro kwagirire muno tondu wa mbere ni mbotaga gutukana na andu na ngiuka rira ndatwarirwo rehabilitation ngirwo atiriri either ni urona kana ndirona uturo no ukuthi na mbere riu muthungu uria wanjikire counseling 1986-87 ndikuria rehabilitation riu ndaumire ku ngarurukite na ngioya utumumu ngimenya atiriri utumumu ni taranda ndabeirwe ndimirutithia wira na ndagika ya muthia ni ngacoka njuge mirutithitie wira uriku riu nie ndikoragwo na thina wa kwaga kuona maitho matorite ndauma ndari na mutumia na twari na ciana na thutha ucio no ndathomithagia githomo kia adult education ndari part time teacher arandariria ati ni ari family ihandite wega na we ndacokagio na thutha ni wathe wake family yakwa ibo ni njega na matikoragwo na thina ona tari ngiuma bangikinya mucie no ngwiro aba batina kindu na ngwiro mbeca cia gwikona na Ngai ni andeithagia ni ngoragwo nacio ni njikagwo gutariu akorwo ni mucie mutumie bau ciana ikuo na maundu ma mucie no ni njikaga ona tariu umuthi kwina nyumba ndiraka kuo na tikubewa ndirabeirwo mbia no ni kuruta wira kira kinini ndona ngarutithia wira na ungithie mucie ni ugukora ona ungingora ku mucie ni ugukora ni ndi mundu na akorwo ni tari ndoka guku andu ameaba guti mundu thiangi mwiraga mba njika asa ni ukwenda tuteithania atia tugateithania namo na ningenaga muno ni andu magukukaria tondu ni tunyitanite namo ona ungingora guku ndungiuga ndionaga ni undu ni tuikarite namo wega muno undu wa mwanya ni ati aranjira ona nionete mieke miingi atari na maitho hihi ona gukira riria angikorwo na maitho nginya kwigitira na mehia maria maumanaga na kuona ni ona ndikwenda kuona ndirenda guikara uguo nie tondu kuona tariu bwana kibe ungicoka thutha kuria Nairobi kwi mwiritu athiete ena nguo ngube muno andu makimutemburangira nguo agitigwo athuka agitigwo njaga uria gutari no ni utunake one nui ndingimenya no aria ni ngumenya ni mandamu na ritu kibitukana barabara mena nguo iria ngube mundu tawo kuthii ukibuguraga no ni ndiramenya ndina thina na ni kuthii thiete na guku miciini ni mbotaga kuingirana na andu ngurani uria mundu atarie no korwo ni nyonaga ona no ukorwo ndungatagira andu abo uguo gutuma iratu na guthi guthomithia andu iboto ciao aria mena wathe ndingiathire kuo ni undu ndingi mwena ungi no riu ningenaga ni undu riu ni thiaga kumiriria aria angi mena wathe tani ngameraga riu ona kubana uguo uturo robo ari na moritu atonganaga namo no ni akoragwo ehariirie kung'ethanira namo tariu moritu maria ni ungeragira ni tariu ona ndi barabara-ini thiete ni ugukora ngari irugamitwo uguo ugakora akorwo ni kuria kurathierwo barabara ti njega kuria migunda-ini riu ni mundu akathii agitobokaga mai ibinda riri kwaura no maya mangi riu maguka guikarania na andu riu ugakora riu andu ona kuri andu mugaga atiri no menda tuikaranagie namo ni undu ni nani ni ndamenya riu guikara na andu me mothe no korwo andu mothe no meikare tani ni no nyone ari wega mundu eitikire na nigetha tubote kunina undu ucio wi gatagati kandu tondu nginya riu ona andu matiri metikia ati mundu kuri undu angika no arathingata andu mena wathe kwaga kwinyarara na kwihuthia meyumirie biu kuona kwina njira nyingi mangigacirithia nacio miturire-ini yao kuria mucie ni ngoragwo ni tukoragwo twina ngurubu tukoragwo nayo ni twageire na kitchen garden bara tuthiaga tukathomithirio kurima twathomithio mundu agacoka akerwo athia akarime uguo koguo riu ndi mucie ni ndigaga ndona ni ndageria gutwira mburi
nindirarimira mbembe tari mboco i mugunda ngathie ngarima ngathie ngeka tumaundu turia tuothe ndingienda gwika kuu mucii ni njikaga na ndacoka ndauma kuu ndoka ava ngatumira andu iratu na ndatumia iratu ni njokaga ngetwo tondu ni ndathomithirio gutuika facilitator wa civic education. Riu ni njokaga ringi rira kwagia na NGO ikanjita ni thia kuthomithia ta riu kuma 2017 nginya mwaka muthiru ngoretwo ngithomithia aria me kuria Embu uboro wa civic education iboto ciao uria mangika nigetha gutigakorwo ati mundu ena wathe wira wake no kuboya no mundu ena wathe ni agirirwo ni kurutithia wathe ucio wake wira na nigetha riu gugakorwo mundu ni gucenjania maracenjania wira akorwo ni tani nditekwona ngatuma kiratu na we ndurabota gutuma no wina mbeca wona wambe mbia na ninga gutumira kiratu igakorwo ni gucenjania utungata thiini wa gikundi kiu ni tubotete o mundu agakorwo ena mburi mundu agakorwo ena mburi aranyuiria na yaciara akendia tuburi tuu na o thiini wa ngurubu iyo ni tuguranagira nguku andu mena nguku micii yao. Arandariria ati ona atari na uhoti wa kuona ni arona kioneki kinene kigikinyanira muturire-ini wake. Baranginyite ni ndirona ni nginyite bandu na ni nguthie bandu banene tiga riu boundary mai ni ndirona atiriri ona bingo ira iguka ndirenda gugokaga aba na ngari ikarugama aba na ngaruta wira aba na nyandike andu wira uyu nigetha tukarutaga namo ndina uma ni gikubinga ni undu kira kiretagira mundu thina no korwo atena kioneki gia kuga angienda ikarite atia na angienda gugaikara atia no nie ni ndina kiuga ati ni ndirona maundu acio ni undu wa Ngai ni mekubinga nima ati wathe ti kwiremo ni andu mabuthagira kiugo kiu wathe uru wathe ti kwiremo. Njĩtagwo Simon Kibe.